Itũũra-inĩ rĩa Gaikamba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo kũrĩ na gĩkundi kĩa ngumbato kĩrĩa mwaka ũcio ũrathirire gĩatugirwo nĩ gũkorwo gĩkĩte wega makĩria thĩinĩ wa wondi ya Kĩhumbũ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kĩgaci etagwo Mwarimũ Winrose Wamũyũ ũrĩa ũtwĩrĩte kĩambĩrĩirie mwaka wa 2012 thutha wake kũmamenyithia no magunĩke hanene manyitanĩra rĩciria rĩrĩa maamũkĩrire na ngoro ĩmwe. Ũndũ wa mbere atumia aya marĩ naguo wa mwanya nĩ gwĩtĩkĩra atĩ no maingĩrie athuri gĩkundi-inĩ kĩao. Tugaga 70% makorwo marĩ atumia na 30% makorwo marĩ athuri. Koguo mũthuri tũtimũtete, tugaga akeikia kũrĩ atumia nĩgetha agateithĩka. Ndĩramera mangĩhokeka na metĩkĩre ikundi-inĩ cia atumia matonyane nao kwĩna umithio mũnene mũno. Thengia ya gũkorwo magĩkumbata na kũigithia kĩgĩna gĩkundi-inĩ, amemba aya nĩ moĩ atĩ ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ, na rĩu to mbeca tu maigagĩrĩra metha igũrũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa amemba 22 maikĩtie maciaro ma ngumbato yao ũrĩmi-inĩ wa nyanya, nyeni na mboga, hoho, itũngũrũ, ngũrũwe na ngũkũ, kũrĩa makomborete mĩgũnda 3 ya kũhotithia ũrĩmi ũyũ. Tũrarĩmaga o ũguo bogotharĩ, no rĩu kuma rĩrĩa tũratwarirwo kilimo nĩ twambĩrĩirie kũrĩma na njĩra njega, ũkona mũndũ nĩ arebanga agatuĩka mũndũ wa mĩbango. Indo ici macokaga gũciendia na gũcokanĩrĩria mbeca icio gĩkundi-inĩ kũrĩa rĩu kĩgĩna kĩao gĩtanyihĩire mirioni 1. Oho makahota kũgũra hema na itĩ cia gũkomborithia andũ arĩa angĩ rĩrĩa marĩ na magongona matiganĩte. Ciendagĩrio gũkũ gũkũ tũrĩ na nĩ marĩ na rekondi ĩrĩa makipaga atĩ mũmemba fulani ndendia gĩtũngũrũ ciringi 50, tũgoka mũthenya wa gĩkundi tũga collect mbeca icio nĩgetha tũgacikia thĩinĩ wa gĩkundi, tũgathiĩ na mbere na gĩkundi. No thĩna ũmwe ũng'etheire ũrĩmi ũyũ nĩ wagi wa maĩ na thitima, kũrĩa mahũthagĩra maĩ ma irima kana ma kũgũra. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenya icigo iria ingĩ cia bũrũri nĩ iraheo maĩ, maĩ maraigana kũrĩma na makaigana kũhũthĩrwo nĩgetha tũhote kũrĩma wega. Koguo na no tũkĩhoe ihoya rĩa kerĩ atĩ korwo thirikari yatwĩciria ona no twende kũgĩa na piped water. No hihi thiri ya gũkorwo makinyũkĩtie makinya maya marĩ hamwe nĩ ĩrĩkũ? No twaigire mawatho ma gĩkundi tũkiuga ũngĩũka gĩkundi ũcererwo nĩ ciringi 0. Ũngĩkorwo ũtigĩte ka passbook karĩa tũgũrire na ciringi 150 nĩ ciringi 200. Ũngĩkorwo ũkĩnegena thĩinĩ wa gĩkundi nĩ 10. Ũngĩkorwo ũkĩruta thiri ya gĩkundi nĩ ciringi 500. Ũngĩkorwo ũrehete quarrels mũmemba na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa gĩkundi tũkiuga nĩ 1000. Tũkiuma Gatanga ngũgũtwara o nginya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Gũkũ atumia marĩkia mawĩra mao ma mĩciĩ matikaraga o ũguo. Kũmbwo na kũhingũrwo gwa bengi ĩno ya atumia ĩrĩa yũĩkaine ta Kĩrĩa-inĩ Women Services nĩ maciaro ma ũnyitanĩri wa atumia 2000. Nĩ twendaga atumia acio twerwo mũtumia ũcio ũrĩ harĩa thĩ mũno, mũtumia ũcio akerũgamia, mũtumia ũcio akegũrĩra ithandũkũ rĩake rĩa nyanya, mũtumia ũcio akegũrĩra tũnyamũ twa gũthambia kana icungi eigĩre, mũtumia ũcio tũkenda atĩ agekora arũgamĩtie kũgerera bengi ĩno. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tuonete maumĩrĩra mega ma bengi ĩno. Atumia aya magũraga share na ciringi 300 kũrĩa rĩu mũigana wa share ũrĩa marĩ naguo nĩ 1,900,000. Oho amemba makahota gũkorwo mahetwo ngombo cirahinga mirioni 40. Shares ici ciao mokaga makagũra 300, nocio tũcokanagĩrĩria tũgacoka tũkamakombithia o cio. The interest ĩrĩa tuona harĩ o nĩcio tũheanaga to the so many women that we have around. Gũthomithia ciana, kũhingũra na kwaramia biacara, kũgũra mĩgũnda na gwaka nyũmba cia gũikara o ũndũ ũmwe na cia gũkomborithia nĩ mamwe ma mawega marĩa bengi ĩno ĩreheire atumia aya ĩrĩa ĩtarĩ mũthuri ona ũmwe ta mũmemba. Ndathire bengi ĩyo ngĩkomba 300,000 na ngĩkombithio, na nĩrĩo ndaigire wĩra ũyũ ũguo mũrona ũhana, na nĩ hotete kũrĩha na ngarĩkia, na rĩu nĩ ndĩrathiĩ nĩ thiĩte ho ngamera nĩ ndĩrenda ngiri ingĩ 400 nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gwaka. Ngĩte mburoti na gĩkundi gĩkĩ, koguo niĩ ona rĩrĩa Tũngĩikara nakĩo, niĩ nĩ njũĩ nĩ kĩndeithĩtie, tondũ ona nĩ ngombagira ciana ciakwa gũkũ mbeca, ngahota kũrĩha. O ta ikundi iria ingĩ tũcemanĩtie nacio tabarĩra-inĩ ĩno, thĩna mũnene ũmang'etheire nĩ wa gũkorwo mũigana ũrĩa atumia marabatara gũkomba nĩ mũnene gũkĩra mũigana ũrĩa maigithĩtie. Atumia aitũ nĩ marenda mbeca, no tũtirahota kũmahe mbeca kiasi kĩa mbeca iria marenda, tondũ tũtirĩ na mbeca. Mbeca citũ no magana marĩa matatũ twarutaga, ũgoka ũkahũrĩrwo times 5. Rĩngĩ nĩ ta hĩndĩ ya gũcokia kĩrĩa ciana thukuru, ũgakora rĩngĩ nĩ marenda kuoya rũni na mbeca cigakorwo citiraiganĩire ci metha-inĩ. Rĩu rĩtana rĩa atumia aya nĩ kũrĩ thirikari cia kaunti na thirikari nene kũmanyita guoko na kũmongerera kĩgĩna thĩinĩ wa ikundi ici mambĩrĩirie nĩguo mahote gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mambĩrĩirie ikundi-inĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.